Ndereti egiekana giturwa gia tafareria mihango thini wa ministry itiganite nikio CAS nigifatie gukorwo ho ne yumiririo roringi thini wa mbunge nene ya bururi amwe ya mbunge makendekithia giturwa giki kieherio kaimana. Ndeto ĩno nĩ icũngĩrĩirie nditimũrano hiũ na ũtiganu wa kĩmĩario gatagatĩ ka mbunge, aingĩ makiuga CAS matibatie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ yothe ya mbunge gũcokia ciũria iria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio nĩ ministers kuona gwĩka ũguo nĩguo ikũrũkia ikĩro cia mbunge ya bũrũri. There is no reason why, Honorable Speaker, after the President has created a position of an administrative secretary to assist the cabinet secretaries and the principal secretary on administrative matters, why then they would be appearing pretending to come and answer questions before committee? Is it a constitutional position? Is it recognized by the Constitution? And if the answer is yes, Mr. Speaker, then the question that follows is, do they therefore have the power to appear before the House and be able to answer questions raised by members? Let us respect the offices, but most importantly, let us accept what exactly is the mischief we are trying to cure. Kuma riria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nireire guthondekwo gwa iturwa ici miario ya gwikirira nganja ndiri ya hwatunu-ini twa Kenya amwe ya mbunge riu makendekithia guthondekwo kwa watho uria gwikira hinya giturwa giki. Can we come up with a law, Mr. Speaker? Can we amend the constitution or an act of parliament, Mr. Speaker, so that we can give these people some teeth, Mr. Speaker? They accommodate them, Mr. Speaker, so that they are doing a good job, some of them, Mr. Speaker. The Constitution permits the President to make appointments into the public service on the recommendations of the Public Service Commission. Hau gafere ni kuma na ndogamano thini wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Amwe ya mbunge makirega CAS wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman acokia ciũria ciĩgiĩ maini harĩ ithabu rĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa cancer rĩrũgamĩire, makiuga kĩũria ta gĩkĩ kĩngĩcokio nĩ minister tu. Those people, as you have clearly said, are not recognized in the Constitution. The people with executive authority who are recognized in the Constitution is the principal secretaries and the cabinet secretaries. It is you and your office, Honorable Speaker, to safeguard the dignity and honor of this House. Gukoretwo na mateta kuma kamĩtĩ-inĩ ngũrani cia mbunge makiuga makoretwo magĩta ministers mekinyie mbere ya kamĩtĩ ici no thutha mũtheri magatũma CAS arĩa matangĩhota gũcokia imwe cia ciũria. Kiugo kĩa mũico ndeto-inĩ ĩno gĩgakorwo gĩkĩrekererio nĩ speaker wa mbunge no Justin Muturi na njĩra ya maandĩko. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.